Mihang'o ya gwetha kihonia kia thina wa arĩithia mahiũ matarĩ na rũtha matũra-inĩ matiganĩte ĩkoretwo ĩrĩ thimo ĩtarathimũrĩka, kuona gwakia rũru rwerũ rwa mahiũ rũrarikio mĩgũnda-inĩ ya aikari, ũndũ ũrĩa ũtarahũmũra aikari makĩgeria kũng'ethanĩra na arĩithia aya. Thengia wa mũingĩ gũkaya makĩenda makinya matacũkio gũtikoretwo na maciaro mothe mega ma kũmahe mwĩhoko atĩ thĩna ũyũ nĩ ũgũthira. I want to tell Ole Kina from here in Miharati ya kwamba sisi tutapigana na hawa illegal grazers. Hawa illegal grazers tutapigana na wao, kwa sababu illegal grazers ndio wamekuwa wakitusumbua hapa kwetu Laikipia. Atongoria kaunti-inĩ ya Laikipia matongoretio nĩ Seneta John Kinyua maroiga atongoria matiganĩte kuma kaunti-inĩ cia Samburu, Baringo, Narok na Isiolo nĩo makoretwo magĩakĩrĩria ndeto ĩno ya arĩithia mahiũ kũrĩithia mĩgũnda-inĩ yene. Kuna sheria katika nchi yetu ya Kenya ambayo inasema tuheshimu mali ya mtu yake. Wakati umefika Laikipia ijitawale, tushikane ma MCAs ili tuweze kulaani hiki kitendo cha hawa watu ambao wanatoka Samburu County wanaingia na wanalisha mashamba ya wenyewe bila idhini na bila ruhusa. Mwena-inĩ wake mũmbunge wa gĩcigo kĩa Laikipia Rũgongo Sarah Korere nĩorĩtie atongoria ya metĩkĩre kuonia andũ ao bata wa gĩthomo nĩgetha mahote gũteanĩria mũtugo ũyũ wa ũici wa mahiũ na ũrĩithia wa mahiũ tu. Tusipolisha ng'ombe yetu kwa mahindi ya hawa watu, wakivuna angalau hata ng'ombe yetu ikikufa tutaomba gorogoro ya mahindi kwao. Lakini sasa tukikula mahindi tumalize, ng'ombe ikufe, mahindi ikufe, Kikuyu akufe, Pokot akufe, Samburu akufe, wewe utakuwa umefanya nini? Atongoria ya marĩtie ũũ hĩndĩ ya kũrugũria waki wa irathi thukuru-inĩ wa mũthingi wa Miharati mwena wa Oromoran. Rĩrĩ nao aikari mahoete kũgĩe na ngwatanĩro njega gatagatĩ-inĩ ga atongoria a kaunti ici nĩguo gũteithia kũnina thĩna ũyũ. Tusichague mtu alikuwa chama gani ama alikuwa mlengo gani. Sasa mushikane, mufanye kazi ili musaidie watu wa area hii. Handũ-inĩ ya Kameme TV kuma kaunti-inĩ ya Laikipia niĩ njĩtagwo Francis Mwangi wa Wawĩra.